ukinyaniria wa tabarira cia muingi ni undu umwe no ramati wacio ni undu ungi mwanya na kuringana na minister wa maisi sirikari ukini ati hari bata wa muingi guthomithio uria mabatie kuramata tabarira iria ikoretwo igikinyanirio ni thirikari itemini ria kuheana utungata uria ibatie heka undu mwamenya kuri atumia aria mamuthomithia heka undu mwaigua Minister aritie taunini ya Olkalau County ni ya Nyandarua hindi ya mathomo mingi uramati wa tabarira itiganite cia ukuria na uthii wa na mbere makiriria ikoretwo igikinyanirio ni ruhonge rwa maaĩ na ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maaĩ. Twĩna program na nĩ ndĩrekĩrire Nyandarua programu-inĩ ĩyo ya kũrecharge ground water nĩguo matigoke mathirĩte ũguo aratwĩra tondũ no tũramabatara maaĩ macio. Akinyĩrĩire kuga bata mũnene nĩ kũheana mathomo kũrĩ kamĩtĩ iria ithondeketwo kũrũgamĩrĩra tabarĩra icio nĩguo kuona nĩ ciaheana ũtungata ũrĩa ciathĩrĩirwo na kũrigĩrĩria wanangi wa indo cia mũingĩ. Na nĩkĩo ndĩrokire mũthenya ũngĩ na ndĩrera county commissioner o project ya maĩ harĩ yeri chief kana assistant chief akorwo arĩ memba wa kamĩtĩ. Ameba kamĩtĩ iria ithondeketwo na igathomithio ũramati wa tabarĩra ici magathĩrĩria gĩthomo kĩu makiuga atĩ nĩ manoretwo nĩ ũguni ũrĩa ciũkĩte naguo na ũguo kwĩranĩra ũnyitanĩri wao na thirikari gũtigĩrĩra indo cia mũingĩ nĩ ciaramatwo na njĩra ĩgwete. Tũgĩũka gũkũ tũtiuma na ũgĩ no rĩu tũkĩinũka twĩna ũgĩ mũingĩ mũno na nĩ tũkũhota kũmanage maĩ macio maitũ na kũu mĩciĩ-inĩ. Na nĩguo matuĩke ma gũikara kahinda karaihu. Nĩ tũrutirwo maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ tũthomithirio ũhoro wa maĩ, nĩ tũthomithirio ũhoro wa kũrĩma, nĩ tũthomithirio ũhoro ũrĩa tũngĩkũria indo na twakena mũno mũno mũno. Kũringana na minister Cecily Kariuki nĩ atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũrĩkia tabarĩra iria yanjĩrĩirie na oho kũmenereria ateti amwe arĩa makoretwo makĩingĩria ũteti tabarĩra-inĩ ici. Atĩrĩrĩ, ndaga kũmwĩra ũhoro wa project ici aya mathiũrũrũkaga ũtukũ kũmwĩra nĩ ciao rĩ, no ndaruta wĩra? Na nĩkĩo tũgĩtigana haha, ndĩrenda inyuĩ ta committee leadership mũthiĩ mwĩna hinya muge atĩ project icio nĩ cia President Uhuru Kenyatta na thirikari yake. Ngĩribota ya Inooro TV kuma Olkalau County ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.